Hihi mwiroreri wa Kameme TV ni uri waigua ati mbembe cia gicigo Kijabe Junction nicio cie murio muno makiria thiini wa bururi wa Kenya twikinyitie nginya guku niguo tukorwo tugikira wira uyu kwi onjoria me haha uguo maturi atiriri uhoro uyu hihi ni wama na nitukorwo tukiaraniria na onjoria eri matwire wira uyu makoragwo makiruta atia ko maritwa witagwo atia getagwo Peter Njugu na Nduta na ndi muthuri na ndi ndutite wira uyu kwa miaka igana ona na ndionete wira uyu wina uru tondu ndi mundu munyini na ni hindi ndiragire na family just recently riu ri kuringana nawe ri murutaga wira uyu atia ni ndirona haho hena mundu ungi wi haho urahihia mbembe na we urugamite ha mukoragwo mukiruta atia wira uyu he uri ugiraga mbembe mugunda he uri ugiraga mbembe mugunda he wa kuhihia na riu he uria umaga guthie kwendia na gukunja riu haha niho uhoro ri kwiragwo ati mbembe cia kuma haho cikorwo ciina murio muno makiria na nicio cie murio muno thiini wa bururi wa Kenya hihi gitumi ni kiriku gitumi ni riri ni ati ni tuhotaga gukira rucini tene tugathie tukagira mbembe fresh mugunda tugokira tene tukarehe mbembe fresh mugunda kugo ona ugikinya haha ugukora mbembe ĩ fresh na ĩrĩndĩ kugo mbembe ndetete cukari ona hanini andu maigaga atiriri cikoragwo ta ciunĩtwo mwatũ-inĩ ni undu wa cukari ucio nona no tutiunaga mwatũ-inĩ tumanaga mugunda na riu hihi mbembe imwe mwendagia atia na mukoragwo mukiona baita ya kindu mbeca cigana uguo o muthenya currently turaciendia ciringi 30 tondu ona wakora murimi ni they are a bit expensive baita ni kindu ya mbeca cigana o muthenya ni uguthii ringi uthukume ciringi 1,800 yani from 600 and above to 1,000 ndumiriri yaku ni iriku tondu maraiga gutiri mawira ri ndumiriri yaku ni iriku tondu tawe woete ikinya ria guka kuhihia mbembe ukendagia ha bara wira ni wira na riu umenye njata yaku igigakumurika uguo ri ikoragwo yumite haraihu kuoguo ndukahuthie wira ati tondu ni uthomete kana nduthomete tondu ndui haria Ngai akugie kirathimo giaku wira wanjagiriri haria thi Ngai agoka kwambararitie ndina family ni raikara wega ni ndirariha rent ni ndirahota kuriha na ndingirigret guka haha na mwiroreri wa Kameme TV reke riu tugikire ndeto ino Wira niguo tukimenya hihi kana mbembe ici ni ikiri cukari ta uria tuiguaga no njoe kamwe kireke ngigikire Wira na nima ngumo iri koragwo ikirwo ati mbembe cia kuma mwena uyu wa haho gwe turi cia cukari ta irikitio gukiine handu-ini ha Kameme TV wonjoria riria ukugerera haha uguo ri ona we ndukitukiria ukirume kamwe kwa maritwa getwo Jenga wa Wambui kuma mwena wa Kijabe.